mugikuyu wothe ohari ori ugimwaga rucine riu ri ithwe ni twatwikire hindi ciothe no kuhurwo tuhuragwo tugitwika ati ni twakomeire aria angi muno ati ni twamathire muno riu ri ni kuonania andu aya ni marona hinya uria ithwe twinaguo no ithwe ngoma ni atuhingire maitho na tutiwe ni tukoragwo na hinya riu ni tukwenda tumenye atiriri ni tukiri na hinya no hinya uyu ri ndungioneka ni undu wa maundu maria tukoragwo na mongoro-ini tariu ithwe twatwikire hindi ciothe tutaraga o maumwo tutaragwo kiria tutari tukoragwo tukiona uthina tukoragwo tukiona ungania niwe wina indo tukoragwo tukiona kuria nikuo tukungioneka indo he aria no warathime atiriri no muhaka twitikire riu kuhera ni tukuhereria ni mwathani ni twitikire ni kuria mwathani atiriri mwathani tuthaithanirire mwathani tuonie wendo mwathani witu ndugetikire ruriri rwitu ruthire tondu riu haria turorete ri ni twarie ma ni guthuku tariu ithwe andu aitu aingi matwikire maturaga njohi-ini riu ri wi njohi-ini ri ndungihota kung'eng'ana na maica maria meho maica marenda mundu soba ni amu ithwe twarega guikara twi soba na twage gukuhiriria mwathani thiku ici 40 tariu iroka twitherie na twithaithanirire tutiga gwitikira kuhuthira hinya witu twithaithanirire he mwathani tumwire ni atui na tucenjie njira citu twendane tuteithanie nginya kibiacara-ini tuteithanie nginya kimeciria-ini tutige kunina aria angi na njira iria itagiriire ni amu umenye inago yari iria riri yaku niguo riu turaiga riu tukiri na madaraka mau mena twina mureke tumahuthire na njira iria yagiriire na twitikire gukorwo turi andu magukurania ni tukurie ni bururi witu tu injini yetu twitikire kurangira na kurangira ona uthamaki ni amu mumenye ona ngurwe ikarangaga na maguta mayo ni tutige gutwika ati ithue tugwikaranga na mehia maria mothe twinamo ni tutwike agukuhiriria mwathani na mwathani twithaithanirire na tuige njohi kando ni tuikare ni twi soba ni getha ona turiri tukienjoi matunda maya tukimenye haria marauma tondu angikorwo ihindi riri niguo riruirirwo ni andu aingi ri he ni tumenye ni haria muri urauma niguo tukae soba ndugu zangu Mungu awabariki. Asante.